Good, nĩ twakinya Naivasha. Kuma Nairobi gũthiĩ Naivasha nĩ ithaa rĩmwe, na twĩ wodi ĩtagwo Lakeview kwa Mheshimiwa Simon Wanyoike Wanango, na arĩ gũkũ studio nĩgetha tũcire cia Lakeview Ward, tũcire cia Naivasha ĩrĩ yothe, tũcire cia Nakuru County, tondũ nĩkuo agĩthiaga gũgĩtua kana nĩkuo matua ma county ya Nakuru matuagĩrwo thĩinĩ wa assembly ya Nakuru. Ũguo ciũria iria niĩ ngũria mheshimiwa nĩ iria we mũndũ wa Naivasha, mũndũ wa Lakeview, mũndũ wa Nakuru ũkwenda kũigua kuma kũrĩ we na njĩra ya SMS 22488. Kĩũria gĩakwa harĩ mũtongoria o wothe oka angĩkorwo gĩ kĩmwe o gĩa kũmũgeithia. Mheshimiwa Wanyoike Wanango, geithĩka rũcinĩ na karibu sana Inooro TV. Thengiũ mũno, Kamau, nĩ ndageithĩka. Ndakena nĩ gũkuona. Na nderwo ngũgeithie ngeithi cia mwanya mũno nĩ Mr Jagon. Mr Jagon nĩ andirikania ũndũ ũmwe mũno, atĩ Mr Honorable Wanyoike Wanango was the first national chairman wa mashabiki mothe ma Inooro FM, a very generous guy. Thank you. Ũcio nĩ ũhoro wa ma, Kamau. Ũhoro wa ma biũ. Hĩndĩ ĩrĩa Inooro rĩaciarirwo rĩ, rendio rĩ, kwarĩ tũrendio tũngĩ na kũu ũguo. Na rĩrĩa ndathikĩrĩirie Inooro ngĩigua ũrĩa rĩroka rĩ, ngĩigua ĩno nĩyo rendio yakwa. Thank you. Nĩ ndarutire wĩra mũnene mũno wa kũwini macambĩki matige gũthikagĩrĩria na kũrĩa, moke gũkũ. Moke gũkũ kwa Inooro. Thank you. Na nĩ ndarutire wĩra mũnene mũno wa kũnyitithania macambĩki na atangathi. Nĩ ndirikanaga ona hĩndĩ ĩmwe twathire Naivasha some holiday, nĩ ndathĩnjire mbũri kũnyitithania macambĩki na atangathi. Na atangathi, I remember akina Mũgĩkũnjũ, akĩhara wa Gathua, nĩ moigire matireciragia nĩ mathikagĩrĩrio nĩ andũ ta ithuĩ. Rĩu monaga ta gũikara thĩ rendio-inĩ gũtangatha ũguo ũtarona rĩ, rĩngĩ tarĩ wana. No hĩndĩ ĩrĩa mokire magĩtũmiti, makĩona nĩ andũ a gĩthemba gani mameta, makĩona nĩ ma nĩ mathikagĩrĩrio nĩ andũ a bata. No ũguo ũndũ ũcio nĩ ndĩtĩagĩra. Thank ũndũ ũcio you, nĩ ndĩtĩagĩra. Thank you. Gũkorwo nyitithanĩtie Inooro na na atangathi. atangathi na macambĩki. Na macambĩki. Ũkwenda ũrĩthĩnja rĩngĩ mũrimũ wa thirathira ũrĩtũ twĩta. I have to do that. Kabisa. Consider it done. Consider it done. Thank you mũno, Wanango, na karibu sana. Kĩama wĩ wa kĩama kĩa The New Democrats, kĩama gĩa TND. Nĩ tũgũka harĩ maũndũ macio, no tareke twanjie na rĩrĩ, mũrimũ ũhana atĩa kwanyu Naivasha, mũrimũ wa COVID? By the way, nĩ wathecirwo njanjo? Niĩ, Kamau, nĩ ndathecirwo. Good. Niĩ cindano cioka cia mbere, ndanyitire mũtumia wakwa ngĩmwĩra nĩ ũrĩa ndĩraingĩrana na andũ, nĩ ngwenda gũthecwo, na tondũ na ndĩrathiĩ kũrĩ andũ ngainũka kũrĩ we, tũgũthecwo tũrĩ ithuerĩ. Ũguo nĩ na tũthiĩ. Ndangararirie, ndoimagarire ngĩthiĩ gwetha cindano ĩyo kũrĩa yarĩ, ona ndietereire gũthiĩ gũthecerwo mbunge. Aca. Rĩrĩa ndaiguire ĩ handũ ĩrathecanĩrwo thibitarĩ ĩtagwo Polyclinic Naivasha, ndathire kuo. Ndarĩ namba 3 gũthecwo. Na niĩ ona ũguo andũ moigaga atĩ macũngire kana magĩka atĩa, niĩ gũtirĩ ũndũ ndaiguire. Na mwĩrĩ wakwa ũfunctionaga wega ũrĩa kwagĩrĩire. Ũguo andũ arĩa maraigĩrĩra cindano maũndũ maingĩ atĩ wathecwo nĩ ũgwĩka anga gũgũthiĩ atĩa, Anga kũhana, macio nĩ maheni. Ng'ano nyingĩ. Ng'ano citarĩ na kũrĩa irĩ. Thecwo waragia ũthecetwo. Na Kamau, ndĩrenda gũkwĩra ti gũtheke, ti gũtheke. Ithuĩ nĩ ithuĩ twetagwo atongoria macinani. Ũguo niĩ ndindaga gĩcagi kĩu na nĩkuo ndindanagia na andũ, na no ngwĩre andũ arĩa mahurũkĩte na arĩa tũrathika, nĩ tũnogete na mũrimũ ũrĩ igũrũ mũno, ũrĩ igũrũ mũno. Nĩ thiaga thibitarĩ ya Naivasha gũcera, ngarora andũ arĩa me kũu na COVID, ngathi na harĩa kĩanda harĩa hakomagio andũ arĩa mahurũka. Athuri acio me kũu nĩ arata akwa, makanjĩra andũ arĩa maroima mararuta Mara o mũthenya. O mũthenya. Kamau, andũ aitũ nĩ mabuate ũrĩa tũrerwo nĩ thirikari, na mũndũ nĩ ethe njanjo harĩa ekũmĩigua, nĩ ahanyũke tarĩ muoyo ũreterwo ũthiĩ ũgathecwo. Nĩ mũrimũ ũyũ woka tuoranagia, nĩ wĩiguĩte mũndũ nĩ wĩiguĩte mũndũ ũkuĩte hĩndĩ ĩyo tuonaga mbica haha cia nĩ ngũririkana twĩna Njoroge, mbica cia bũrũri wa Italy, ũkaigua America ũrĩa mathikanire. Ĩka kĩũndũ gĩgacoka kĩnenehe gũkũ gwitũ. Nĩ tũkũhoya Ngai gĩtigoke ũrĩa tuonaga America na Brazil. Na tũngĩaga gwĩcũnga na kwĩmenyerera rĩ, ndikuga nĩ tũgũkinya hau, tondũ nĩ ũraigua mũndũ ũmwe nĩ arahota gũtambia kũrĩ andũ aingĩ mũno. Na rĩu nao andũ aitũ nĩ matuĩkire ignorant. Erwo ekĩre barakoa, ndarekĩra. Ira harĩ handũ ndĩrarĩ mathiko, na ndĩrathaitha andũ mũno mehumbe barakoa na ma keep distance, matige gũkuhanĩrĩria. No ũrona andũ tarĩ gũthaka marathaka. No mũndũ aigua ng'ania tarĩ ũguo ngũĩ, Kamau, wĩigue ng'ania nĩ agũa, andũ acio marahanyũka gwetha cindano, onake oha barakoa hakuhĩ ohe mũrĩngĩti. Tondũ nĩona mũndũ oĩ wagwa. Wagwa. Ĩĩ. Nĩ kũru, nĩ kũru. Nĩ kũru. Thirikari ya Nakuru ĩratangĩkĩra ũndũ ũyũ atĩa? Thibitarĩ kũu ũrarĩ, andũ nĩ mararorwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, arĩa marwarĩte mũrimũ ũyũ hihi? Kamau, nĩ mararorwo. No njuge thibitarĩ itũ citũ rĩ, nĩ cirarora, na ũgwati ũrĩa nyonete mũnene mũno rĩ, ona ti kũrwara na gũtwarwo thibitarĩ, ta oxygen. Oxygen, Kamau. Oxygen nĩyo thĩna. Nĩyo thĩna, tondũ andũ nĩ mararwara na gũtwarwo thibitarĩ gũtarĩ na oxygen, ona angĩkorwo nduma wa gũkua ĩthire, ma nĩ ũgũkua. Ũguo niĩ ndĩroiga atĩrĩ, na nĩ ndĩracokia ngatho nĩ ũndũ wa thirikari itũ na gavana witũ, tondũ nĩ ahete nini ũndũ ũcio mbere, akawĩiga mbere, gũtangĩkĩra ũrĩa thibitarĩ citekwaga oxygen, tondũ nĩ kaba mũndũ ũcio akome gĩtanda-inĩ, tũmũheage ndawa, oxygen ĩ hau. No nĩ ũru gũtangĩkĩra mũndũ na ndũrĩ na kamũtũngi karĩa ka oxygen, na nĩ ũrona rĩngĩ gegũthiĩ mathaa 2, gathira ndũrĩ na ga kũ replace, mwambĩrĩrie kũhanyũkaga. Ũguo ithuĩ nĩ tũrageria mũno ta thirikari ya Nakuru County kũ make sure oxygen twĩ nacio ũrĩa tũngĩhota. Ĩĩ, na no ngũhoya, tondũ no ũndũ ũthomagwo na rĩrĩa na ũrĩa woka rĩ, ithuĩ thĩinĩ wa Nakuru County tũgĩe na kũndũ gwitũ gwa gũthondekera oxygen, na ũndũ ũcio wĩkuo na nĩ ũrathondekwo, tũtige gũtinda tũgĩthiĩ Ĩĩ, mũtige kũhoya kwene Kũhoya, kana kũhoya. kũgĩra kwene. Ĩĩ. Ningĩ ndũyũ na mũrimũ ũyũ nĩ kĩndũ kĩgeni mũno thĩinĩ wa thĩ. Gũtirĩ gwakorwo kĩũndũ ta gĩkĩ mĩaka-inĩ itũ. Nĩguo. Ah, na ngũciona kwa ihinda iraya. Rĩu by the way, ndũrĩ woka kuma wagĩcoka kũrĩa Lakeview Ward. Ndirĩ ndoka, Congratulations. ndirĩ ndoka. Na andũ acio nĩ magũcokirie na TND, Ndakwĩra. The New Democrats. The Na New chairman wa kĩama akenaga ĩ? No nginya akene thuo wa mathenge, tondũ arĩ nĩ mũthuri nyendete mũno, by the way, tondũ Kamau, kĩama kĩu gĩtioĩkaine, na nĩ ndĩmũcokagĩria ngatho mũno, tondũ nĩ ndakinyĩte handũ ngaturura thĩinĩ wakwa, nĩ ndaiguaga ndĩna calling ya gũtungata andũ a Lakeview, na nĩ wathiĩ nomination, nĩ wagirio, nĩ mwathiĩ, nĩ weka campaign mĩeri 3 mũthi nomination cia Jubilee, mũtigĩtie thikũ 2 nĩ mwarũgamio, na nginya mbia nĩ mũrutĩte cia nomination 50,000. Andũ acio na magĩrĩire kũnjokeria mbia ciakwa. Andũ acio no njethe wakiri ũrĩa mwega biũ, tũrũgamane nao igoti-inĩ. No ndũgũkĩhũthĩra nyingĩ gũkĩra icio. Rĩu macio nĩmo mathabu marĩa njĩkaga, ngakiuga atĩrĩrĩ, kĩorire nĩ kĩorire. Ngiri 50. No nĩ ũici ũtarahũthĩra mĩcinga, ũgatunywo mbia ciaku nĩ mũndũ, ũkarutwo mũhuko wĩrĩirwo kĩndũ, na ndingĩenda ũndũ ũcio ũgacokereka. Kamau, hĩndĩ ĩrĩa twathiĩ twerirwo tũtigwĩka nomination, macokire makĩrehe kĩũndũ, makiuga tũgũthiĩ interview, na interview ĩno nĩ twamĩregete, tondũ tũranagia atĩrĩrĩ, interview, na ndiroria wĩra wa wabici wa warimũ rĩ, ndathi gwĩka interview yake? Yake. But I thank God, thĩinĩ wa interview I performed, na no ngwĩre itekwĩhĩngĩca nĩ ndarĩ namba 1. Andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa panel ĩyo, two of them were my good friend, arata akwega mũno, na twaima kuo, tondũ twerĩtwo tũgwĩka interview tũtangathĩrwo hau, twaima nja, arĩa matwĩkithagia interview mokire magĩtwĩra nĩ mahũrĩrwo thimũ kuma Nairobi, matigũtangatha nũ wahota hau, mũgambo kumana Nairobi. Tũgĩkĩũria nĩ wĩra ũrĩkũ mũratũkiithia, no ũmwe wao rĩ, nĩ angũnyĩire akĩnjĩra, we rĩ, Nĩwe. menya ũrĩa ũgwĩka, target nĩwe, tondũ kũratuĩka wĩ mũrata wa mũhecimua Jane Kĩhara, na Jane Kĩhara nĩ mũrata wakwa, na Kamau ndingĩmena mũndũ nĩ ũndũ wa ũndũ. Mũhecimua Jane Kĩhara nĩ personal friend kuma tene, no na rĩu no mũrata wakwa, na wĩ mũhecimua wa Jane, wĩ mũrata wa Jane Kĩhara, nĩwenekanaga na andũ angĩ ta seneta, na nĩ a mũrengo wa tangatanga. Ũguo nawe wathurwo rĩ, ũgũthiĩ o tangatanga ũguo, we Ndũkũheo nĩwe target. tigiti. Ndũkũheo tigiti. Ũguo wĩbange tene. Nĩ wameria kĩnjokeria mbia ciakwa ngĩthiĩ kũngĩ. Ndamoririe atĩrĩrĩ, mbia mũratwĩtagia ciake Ciake. Mũkĩmenyaga ũrĩa mũrendaga gwĩka? Ningĩ angĩkorwo nĩ mũramenyaga tũti ndagĩka ya mũico mũtigatũhe, tondũ tũrĩ atangatanga kana tũrĩ a kũrĩa kũngĩ. Ningĩ nĩ ũru mũno kũbrandi mũndũ nĩ watangatanga. Ingĩmera maproof ndĩ watangatanga atĩa rĩ, matingiuga. Deputy president nĩ my personal friend, twarutanirie nake kũnene mũno. Deputy president, rĩrĩa mũtongoria wa bũrũri orotirwo nĩ Moi, akĩrwo we nĩwe ngũtigĩra gĩtĩ, twarũrire na deputy president bũrũri ũyũ wothe, niĩ nake twĩ ngari ĩmwe. Ũguo nĩ mũrata wakwa waha, harĩ kĩndũ twarĩanĩire na tũkĩnyuanĩra nake na tũkĩgĩa ũrata. Ũguo mũndũ ũcio angiuga ndĩ mũrata wakwa rĩ, ndangĩkorwo akĩhenania, na mũndũ nĩ arũgamaga na mũrata wake. So hĩndĩ ĩrĩa twaregire kũheo twaregire kũhe ndaregire kũheo certificate rĩ, na ngĩrwo target nĩ niĩ rĩ, nĩ ndeciririe na ihenya mũno ta mũteti, tondũ nĩ ndĩraigua thĩinĩ wakwa ndĩna calling, na nĩ ndĩrathiĩ ground ngaigua ũrĩa andũ maranjĩra, makanjĩra mheshimiwa tiga kũhĩngĩcwo, thiĩ ona ngorwo nĩ kĩama kĩa ngũkũ woka nakĩo, we nĩwe twĩna bata nawe. So I called my friends, na mũndũ ũrĩa ndambire kũhũrĩra wa mbere nĩ mheshimiwa Jane Kĩhara, nĩkĩo ndĩrakwĩra nĩ mũrata wakwa ũtangĩndiga haha. Ngĩmwĩra mũheci, gũkũ nĩ kwahĩngĩcana, ũkũndeithia atĩa? Akĩnjĩra ngwĩrie ndũgathiĩ kũu, ndũgũtirĩ kĩndũ ũkuona. Ngĩmwĩra rĩu rĩ, nĩ kĩahĩa, njĩra ũrĩa tũgwĩka. Akĩnjĩra he ndagĩka 5. She consulted here and there ũhoro wa ciama. Nĩ twaroraga kĩama, ndũngĩgĩthiĩ na kĩama o gĩothe, na nĩ ndendaga kĩama gĩtarĩ gĩtukanu mũno. Nĩwe wani advice oya TND na thuo wa Mathenge, nĩ twahũrĩ nĩ twarĩtie nake mbere, na akanjĩra tiga mũndũ gũtinda ũkĩhĩngĩcwo, ũka ngũhe tigiti. Na kĩama kĩu kĩangenirie ĩ, The New Democrat. Ndũĩ hĩndĩ ĩyo nĩguo Biden ekaga kĩrĩa gĩthurano kũrĩa kwao, na kĩama gĩake kĩetagwo Democrat. Democrat. Rĩu na rangi wa kĩama gĩakwa nokĩo kĩarĩ na Kĩarĩ kĩa na kũrĩa America. Biden, na kĩrĩa kĩarĩ na Trump nĩ kĩa rangi mũtune, na gũkũ kĩa Jubilee nĩ rangi mũtune. Ndamanũraga ũrĩa ngwenda, ngamera gĩkĩ kiumĩte bũrũri mũnene, kũndũ kũnene. Na Ngai nĩ mwega, tondũ nĩ tuonire nĩ ndonire tigiti ũcio, na makĩria Kamau ũrĩa thomete, na nĩ ngwenda kwĩra ateti arĩa twĩ nao thikũ ici, andũ nĩo indo. Andũ nĩo indo. Kamau, wathurwo rĩ, wĩ gĩtĩ-inĩ na ũtarĩ gĩtĩ-inĩ rĩ, ikarania na andũ, rutĩra andũ, angĩkorwo ũndũ ũcio wĩ thĩinĩ waku rĩ, tungatĩra andũ meke ũrĩa kwagĩrĩire. Ihinda nĩ rĩgakinya. Tondũ we wahotwo maini, ndwehereire andũ, wathire na mbere gũikarania na andũ. Niĩ Kamau ndahotwo, na ndahotirwo thĩinĩ wa nomination, nĩ ndetĩkĩrire na ngĩnyita guoko mwanake ũrĩa wahotire, na ngĩmwĩra, "My brother, gĩtĩ nĩ gĩaku, ikarĩra na merĩ, na niĩ ndũkanyona tũkĩgiana nawe. Mĩaka 5 ruta wĩra, ũgacoka gĩtĩ-inĩ nĩ ũndũ wa ũrĩa ũgwĩka, kana ũingatwo nĩ ũndũ wa ũrĩa ũtageka." No ndiehereire andũ ona hanini. Harambĩ no ndathiaga ũrĩa ndekaga ndĩ gĩtĩ-inĩ, andũ no maceraga gwakwa ũrĩa maceraga, o ũrĩa maceraga ũmũthĩ. Ũguo niĩ ndĩbundithĩtie atĩrĩrĩ, andũ nĩo indo. Haya, good. Tareke tũcoke haha haha wahũra thimũ kwa mheshimiwa Kĩhara, akũ advise ũhoro wa TND. Kagũtarĩ UDA hĩndĩ ĩyo? Gũtiarĩ na UDA. O gũtiarĩ na UDA? Gũtiarĩ na UDA. Na haha rĩ, thutha rĩu wa niĩ kũhota rĩ, ne atongoria a UDA rĩ, nĩguo meciririe ũhoro wa gũthondeka UDA, tondũ nĩ monire atĩrĩrĩ, kaba kwaria ũhoro wa ma, Tũhe nĩ ũhoro. Mandeithirie. Mheshimiwa Jane Kĩhara nĩ andeithirie wega biũ, na nĩ arũgamire naniĩ ũtukũ na mũthenya, given atĩ ndiarĩ wĩra, mbia ndirĩ nacio kana kĩ, nĩ twaikaraga akanjũria, "Rĩu tũposta nĩ ũrutire?" Ngamwĩra ndirĩ ona ndururu. Akanjĩra guthũka Nairobi handũ hana ĩ ũnengerwo posta, ti mbia anengeraga, Aca. no kũni facilitate. Ĩĩ, ĩĩ. Nĩ ekire ũndũ ũcio ũrĩa wagĩrĩire. Ũguo hĩndĩ ĩrĩa niĩ ndahotire rĩ, nĩ monire atĩrĩrĩ, ta korwo tũrarĩ na kĩama gitũ rĩ, wanango rĩngĩ angĩrĩ witũ na kangĩrĩ kana gakwa, kana kao. Kao ka mbere. Ũguo nĩguo Karigithathi. magĩire na meciria ma kũgĩa na kĩama kĩao kĩa UDA. Nĩwona mwena ũrĩa ũngĩ nake chairman wakwa Thuo wa Mathenge rĩ, ndagĩkenire mũno na nĩ ndĩmwendete mũno, kĩama gĩake kũiguĩka thĩinĩ wa Naikuru rĩ, na nĩ ndĩmwĩkĩire kambĩini biũ kũrĩa andũ moragia kĩama gĩkĩ kĩaingĩrire na wanango nĩ kĩau, ngamera gĩkĩ gĩtagwo The New Democrat. Kĩrũgamĩrĩire kĩ kĩama kĩa The New Democrats? Kĩna ideology ĩrĩkũ, kĩna wĩtĩkio ũrĩkũ? Tondũ ici ingĩ nĩ tũkĩiguaga, Jubilee nĩ tũmĩonete, ODM, New Democrats ĩrarũgamĩrĩra kĩ? The New Democrat rĩ, nĩ wa mbere nĩ wĩyathi, na kĩrauni kĩao rĩ, gitũ rĩ, Rũĩ. Nĩ ndaraca, nĩ rũĩ. O nĩ ndaraca. Ndaraca ĩkĩranĩtie rũĩ. Ũguo nĩ ta kuma mwena ũyũ ũthi mwena ũrĩkũ? Mũrĩmo ũrĩa ũngĩ. Mwena ũrĩa ũngĩ. Na kũringana na wĩtĩkio wa New Democrat rĩ, tũtikĩrekeire mwena wa ituĩku, no nginya kũgĩe na mũndũ, to nginya tũkĩringe rũĩ mwena ũyũ tũthi mwena ũrĩa ũngĩ. Gataraca kau rĩ, ti kũgĩa gũkĩringia andũ gathi mwena ũrĩa. Ũngiuga atĩa, mheshimiwa Wanyoike Wanango, ũũ Gĩkũyũ kwĩna ciama nyingĩ, kũrĩa kwaragio rũthiomi rũrũ rwitũ, tũratarire ciama, tũrona hakuhĩ ciama 20, ciama 20. Nĩ wega ũguo kana ti wega? Wa mbere nĩ wega na ti wega. Nĩ wega na ti wega, tondũ wa rĩrĩ, ciama ici imwe rĩ, andũ maracithondeka nĩ ũndũ wa kwĩyenda wenyewe. Matongoria nĩ maita merĩ. Kũrĩ mũndũ wa kwĩyenda, no ta ahunjia meragwo atĩrĩrĩ, kũrĩ mũhunjia wa mũcara na mũhunjia ũtarĩ wa mũcara. Kũrĩ mũndũ ũrathondeka kĩama gĩake akĩrora kĩrĩa akagetha. Okay. Nĩ tũĩ ciama nĩ ciheagwo mbeca. Nĩ ũronire NASA mũthenya ũngĩ tũkĩrwo nĩ maheo mbia nĩ political iria ciumaga kwa political parties. No ciakinya kũrĩ baba rĩ, akarega kũgaĩra Kalonzo, Mudavadi, Weta, agaciĩkĩra mũhuko wothe, agaciĩkĩra mondo. Ũguo rĩ, mbia icio rĩ, mbia icio ũrona Kamau rĩ, ti mbeca nini. Tondũ ũmũthĩ ũngĩkĩrwo nĩ wanengerwo kuma kwa political party milioni 100 rĩ, na nduma nacio rĩ, na kama gaku kena ambunge 10 rĩ, nona no ũkũgaĩrwo kĩndũ. Na mbia icio wanengerwo gũtirĩ kũndũ ũrathiĩ gũtarĩria mũno ũrĩa wekire nacio. Icio nĩ cianyu, nĩ cia kĩanyu mohe. Andũ aya angĩ nao marũgama na ciama na kĩama gĩaku rĩ, arĩa mathurwo rĩ, harĩ mbia iria marengagwo cigathiĩ thĩinĩ wa kĩama kĩu gĩaku. Ciakinya kũrĩ we, kũrĩ ta iria wĩiguaga members ya Jubilee magĩteta rĩ, iria marengagwo rĩ, ciakinya kũrĩ Atunju na Mũratha rĩ, gatĩrĩ icio citũmaga one marĩ na ũrugarĩ ũguo. Kũreherwo mbia hau Kamau ngũrehagĩre hau na ndũrathiĩ mũgũnda gũcimba kana wacina makara wendia wathigina. Nĩ mũhuko wa mũndũ ũngĩ warutwo mbia harĩa wareherwo, wĩra waku nĩ kũrĩa. Ũgũkĩaria ũtũrĩka ũrĩa wothe ũkwenda. Aya. Ehe. Ũkugĩte atongoria nĩ mĩthemba ĩrĩ. Atongoria nĩ mĩthemba ĩrĩ. Rĩu kũrĩ acio Kamau nĩ gũtheka itarenda. Kahoma kau nĩ gegũthira. Kũrĩ acio akwenda mbia. Kũrĩ angĩ mena calling toguo ngwĩrire rĩu niĩ. Niĩ ũtongoria wakwa nĩ calling, nĩ njugaga ũguo. Nĩ rĩtana. Nĩ rĩtana. Na ũtongoria ndinambĩrĩria ũmũthĩ Kamau, ndambĩrĩirie ndĩ cukuru. Kuma primary school ndarĩ class prefect, ngĩthiĩ ngĩtuĩka head boy, ndaingĩra form 1 ngĩtuo class prefect, ngĩrĩkia ndĩ head boy. Ũguo nĩ njugaga ũtongoria wĩ thĩinĩ wakwa. Ndaingĩra Naivasha, ngĩambĩrĩria gũcokanĩrĩria andũ ũhoro wa mĩbira, ngĩthurwo chairman wa Kenya Volleyball Federation thĩinĩ wa Central Rift Valley. Ũcio ti ũhoro mũhũthũ. Mũthuri ũrĩa ũraritaya ũretwo Waithaka Kĩoni, ũcio twatindĩka nginya aikarĩra gĩtĩ kĩu. Ũguo rĩ, harĩ atongoria matarĩ a kwenda mbia, mena tha na rũrĩrĩ, na nĩ rĩtana makoragwo, na nĩ rĩtana makoragwo nao. Na andũ acio rĩ, nĩ mamenetwo mũno nĩ aya angĩ, na mangĩtua kumĩra kwaria rĩ, magũthagwo kĩroko nĩ aya mbeca, nĩ aya mbeca. Tondũ mũndũ ũyũ wa rĩtana e mbũthĩ mũno, arũgama aria andũ mamũbuataga ũguo, kũmũbuata. No ũyũ wa mbeca nĩ gũtindĩkĩrĩria rũĩ rũthi kũrĩ we, no rũtirathiĩ. Aya, good. Nĩ ũikarĩte Naivasha mĩaka mĩingĩ? Mũno. Naivasha Kamau nĩ njikarĩte, tondũ kuma 1987 ngoretwo Naivasha. Ah, good. Ngĩgĩte kĩrĩa, ngĩikarĩte kuo, ngagĩa mũciĩ wakwa, ngagĩa buroti yakwa kuo, ngagĩa mũgũnda rĩ. Mimi ni mwenyeji. Nĩ kũndũ kwega gwa kũ-invest? Reke ngwĩre, angĩkorwo kũrĩ kũndũ Kamau wagĩrĩire kũ-invest ũmũthĩ nĩ Naivasha. Nĩ kwega mũno. Wa mbere ũrore haha na Nairobi na Naivasha nĩ ha. No umage kĩroko, no goka Naivasha ũkarara, no goka. Na ngaroka wĩra gũkũ. Na ũkaroka wĩra gũkũ. Nyumĩre thaa 11. Na thinacara na nuthu nyuma haha alfajiri. Ngĩetha gacai ngĩnyua. Rĩu nĩ kuga atĩrĩ, ta korwo no wabici ngũthiaga rĩ, ndingĩcereirwo. Na hwaĩ-inĩ ndahinga wĩra rĩ, nĩ ngũinũka na nginye gwakwa mũciĩ, ndare na ciana ciakwa wega, na mũthenya ũngĩ ndoke. Kwanja barabara ĩno yakwa ya gũthiĩ Mau Summit, Mau Summit ĩno yahingũka nini ĩno Rironi, Mau Summit Road. Yahingũrwo Kamau, andũ aingĩ na nyũmba nyingĩ nĩ cikũgĩa biacara Nairobi. Naivasha. Nĩ tondũ nĩ hakuhĩ na nyũmba itirĩ na goro. Nyũmba ĩrĩa ĩrarĩhwo gũkũ rĩngĩ tuge ta bed sitter, gũkũ ĩrarĩhwo ngiri 20, Naivasha nĩ ũkũmĩona na ngiri 7. Na ngiri 7 harĩ mũruti wa wĩra rĩ, ona ngari yakwa angĩkorwo ĩranyua ngiri 1 kana ngiri 2 gũthiĩ na gũcoka rĩ, nona no wa safe. Mũico wa mweri nĩ ũrĩonaga kĩndũ. Wa kerĩ, na weherere gĩtango kĩa Nairobi. SGR ĩno twareheirwo nĩ mũgathe rĩ, yahingũka yũke nginya Naivasha rĩ, nĩ kũhingũra maũndũ maingĩ mũno. Industrial park iria cirakwo thĩinĩ wa Naivasha rĩ, nĩ cigũthondeka mawĩra maingĩ, na no njuge andũ arĩa andũ a kũigĩrĩra tawe, no nyende mathiĩ na kũrĩa mwena wa Longonot, mĩgũnda ĩyo mambĩrĩrie kũigĩrĩra kũu, tondũ very soon ĩgakorwo ĩrĩ maguta maguta. Mwena wa Longonot. Longonot. Kũrĩa Kũrĩa kwĩna industrial park kũu guothe, tondũ bata mũnene kana rĩciria rĩa mũtongoria wa bũrũri rĩ, nĩ kũruta iganda ici gũkũ gũcitwara hakuhĩ. Ndũĩ mwaki wĩ harĩa Geothermal. Geothermal Wĩ hau. Cikuhĩrĩrie mwaki Mwaki, ũrĩa mwaki ũcio ũhũthĩke na ũteithie andũ aitũ. Kũu nĩ Naroko kana nĩ Naikuru? Nĩ part of it nĩ Naroko na ĩrĩa ĩngĩ Ĩrĩa ĩngĩ nĩ nĩ Naikuru. nĩ Naivasha. Okay. Haya, andũ akwa nĩ maigua ũhoro wa co-invest. Rĩu rĩ, kĩama gĩaku nĩ Ndaraca, rũri nĩ Ndaraca. Ndikana Kayore nĩ gwaku, Kayore ĩ gwaku? Kayore ĩ gwakwa. He handũ andũ marenda ndaraca na message ĩyo nĩ yora ndĩmĩethire. Ndiũĩ ũkuga atĩ he handũ harendeka ndaraca. O ũkĩaragia rĩ, reke nyone kana nĩ ngũmĩona. Salimia mheshimiwa Wanango sana, anafanya kazi mzuri Lakeview Kayole Estate ya barabara. Ruben, Reverend Ruben, Jubilee Gospel Church. Ũcio nĩ ngatho aragũcokeria. Ingĩ nĩ ya mũndũ ũretwo Francis Mathai Kĩng'ori kuma Kayole, arakũgeithia akauga kamongetheria mheshimiwa wakwa. Yes, nĩ yakinya. Ngeithĩkĩte. Kamau, ũria mheshimiwa Wanango barabara ya Kayole Bridge through Unity to bridge ya Msaka ĩgathondekwo wega rĩ. Ya, nĩyo ĩyo. Thengiũ mũno, Kamau. Nĩ wakũmenya. Nĩ ndakũmenya, kũu nĩ gwakwa guothe, Kamau. Rĩ kĩbi ndũmĩte rũhĩ rũrũ ona ĩyo ya Mũcaka, handũ he karima, handũ he kamũtĩ, nĩ ngũgũcorera na ngwĩre nĩ haha, tondũ niĩ ndaraga kũu na ndindaga kuo na nĩ njũĩ kura ciakwa ciĩ kũu na nĩ ndĩrakwĩra andũ nĩ indo. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, wa mbere tũrarĩ na ngerenwa nene mũno kana bahati nene mũno Lakeview kũhost Safari Rally. Nĩ amũtigĩire indo. Nĩ Safari Rally. Nĩ yatigire indo kũrĩ andũ mateithĩkire. Nĩ mwathũkũma. Kũrĩ andũ mateithĩkire, Kamau. Na nĩ twaranirie atĩrĩrĩ na ũtongoria tũtongoretio nĩ Governor Lee na Mheshimiwa Jane, tondũ Safari Rally nĩ yoka rĩ, ithuĩ nĩkĩ yatũtigĩra tũngĩgana nakĩ? Tondũ mahanyũka na mathiĩ marakomaga gwitũ, mageka maũndũ mothe, no in return rĩ, nĩkĩ matũhe? Ũguo rĩ, Mwagunĩka nĩ nakĩ? Twambĩrĩirie negotiation na andũ acio a Safari Rally committee ĩyo, na nĩ matwĩrire nĩ megũtwĩkĩrĩra rami 20 kilometers. Ah, good. Na 20 kilomita ici rĩ, given atĩ ciakoragwo thĩinĩ wa Lakeview rĩ, no nginya heo keki ĩrĩa nene, tondũ nokuo cigacoka na barabara ĩrĩa twa identifyĩte mũno tũngĩteithĩka nayo na mbia icio cia na ĩrĩa tũngĩkĩrĩrwo ĩteithie andũ a Naivasha na Kayore ĩ yothe, nĩyo ya kuma harĩa ya kuma police post ya Karai, ĩgereire handũ twĩtaga ha Mũikamba, ĩthiĩ ĩgerere dump site, ĩikũrũkĩre kĩanda wa Unity Primary, ĩgerere ha mũthuri twĩtaga Mũhoro, ĩthiĩ yumĩre Musaka. Barabara ĩyo ĩgũteithia kũngĩgĩa na jamu barabara ya rũgongo, ngari nĩ cigũikũrũka na cithiĩ barabara ya kĩanda. Kana ya kĩanda ĩna thĩna, nĩ cikwambatĩra ĩyo. Ta rĩu he jamu yarĩ kuo Sunday tũtangĩmenya yokĩte nĩ ũndũ wa kĩ. Ngari kamwe ciageragĩra kũu Kayore ũguo, ona hatarĩ ĩyo ya Musaka rĩ, twĩna bata na barabara cia rami mũno. Iria twĩnacio nĩ ngũgũtarĩria hau. Aya, good. Ona in fact ona citarĩrie thaa ici, citarĩrie rĩguo. Ĩyo barabara ĩyo ĩ hau rĩ, nĩ ndĩracokeria Ngai ngatho mũno, Kamau, tondũ World Bank kũ recognize itũra rĩa Lakeview rĩ, nĩ ũndũ wa magegania. Na World Bank, rita rĩa mbere rĩrĩa ndarĩ MCA rĩ, he rami twekĩrire kĩhoto na program ĩtagwo KISIP, Kenya Informal Settlement, na nĩ ya infrastructures, na kahinda-inĩ gaka tũraria nawe rĩ, nĩ marahĩtũkĩirie mirioni 187, na mirioni icio 187 rĩ, Ciũke gwaku tu. Ciroka Lakeview. Ĩika. Na ti Lakeview ĩ yothe, nĩ Kayore, tondũ wĩra nĩ megũkĩnina. Nĩ mekũnina, barabara nĩ nyingĩ, Kamau. Oh. Kĩrĩa rĩ, wĩra wa KISIP rĩ, nĩ kũgeria ku upgrade informal settlements. Informal settlement cikinyanĩre na estate iria ingĩ. Oh, good. Na tondũ nĩ ndekĩrĩte rami kĩhoto rĩ, rĩu informal ĩrĩa ndĩnayo nĩ Kayore. Ĩyo nĩyo ĩkũ na mbia icio, na nĩkĩo ndĩrakwĩra ĩyo ya Musaka nĩ gũteithĩka. O yaga gũteithĩka nĩ ici cia Safari Rally, ndĩna mũhuko Cia ũngĩ. World Bank, Na twathiĩ harĩa Lakeview, Lakeview nĩ nene. Harĩ Lakeview twĩtaga Mũthaiga ya andũ arĩa mokĩte Naivasha tene, na ĩtagwo ũguo tondũ maploti mayo magaĩtwo 1 acre 1 acre. Ũguo mũndũ wa kaploti kanini ndangĩhota gũthiĩ kũrĩa. Ndangĩhota, nĩ kwa itonga. Na estate ĩyo, Kamau, ĩhiana ũguo rĩ, ndĩrĩ karami ka mũndũ. Aya, ona tondũ yetwo Mũthaiga. Ĩĩ, na nĩ ũthiũ wa Naivasha, na nĩ njiguaga ũru na warĩ ũndũ ũmwe ũrĩa watũmire hoe gĩtĩ. Tondũ ngiuma rĩ, nĩ ndatigĩte twa budget mbia cia gwĩkĩra rami thĩinĩ wa estate ĩyo. Na ndikwaria ũhoro ũcio wa ũrĩa warĩ ho, ũrĩa gwathire kana atĩa, no nĩ ndaiguire niĩ nĩ ngwenda gũcoka nĩguo vision ĩrĩa ndarĩ nayo ya rami kũrĩa rĩ Ĩkinyanĩre, ĩcoke. yes. Na kahinda gaka tũraria nao rĩ, Ĩĩ. nĩ ndĩrenda kwĩra andũ acio mahorere. Already ndĩna 90 million kũhĩtũkĩra Naivasha Municipality Board cia gwĩkĩra rami estate ĩyo ya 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 ĩyo Ya ndĩreta Mũthaiga, Mũthaiga. ya Mũthaiga, Ndĩmĩtaragĩria wega nĩ route ya Deliverance na kũrĩa rũgongo wa Naivasha Girls, kũu guothe nĩ tũgwĩkĩra rami, no kahinda megũtũhe kanini na rami icio nĩ tũgwĩkĩra. Aya, ũhotete atĩa gũthiĩ nginya World Bank? Gũthiĩ thĩinĩ wa World Bank rĩ, matuonire hĩndĩ ĩrĩa ndarĩ MC hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ, tondũ nĩguo maceraga. Twarĩ na engineer wetagwo Ochieng na engineer ũngĩ wetagwo Kamau marĩ a Naivasha Municipality. Hĩndĩ ĩyo tũtiathiĩte county. Nĩguo matũcereire, makiuga no mende kũmenya informal settlement iria ciĩ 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 Naivasha, Naivasha. yes. Na twaikara thĩ rĩ, twacera nao rĩ, nĩ metĩkĩrire Lakeview ĩna slum, tondũ ona ĩno rĩu Kayole Wangari wa Mathai atakuĩte, nĩ oigĩte ĩcũthĩrĩrio na riitho rĩa tha, tondũ ũrĩa ĩroimĩra rĩ, ĩroimĩra ĩhiana slum. Ũguo nĩ identifyirwo na kĩhoto ĩkĩ identify. Nĩguo, yes. Ĩĩ. Kĩrĩa rĩ Kayole ĩno nĩ ĩno tuonaga tũgĩthiĩ Naikuru, eh? Ĩno ĩ highway-inĩ. Oh, highway-inĩ. Kuma harĩa ha Ah. Kĩroce, kĩbaũ gĩa Kĩroce, Ĩĩ. hau ũguo ũke nginya haha petrol station ĩno ya Toto, Ĩĩ. ĩyo mwena wa kĩanda yothe nĩ Oh, Kayole. kũu nĩkuo Lakeview, eh? Ĩĩ. Koguo Kamere Beach ĩno Njoroge anjĩra ngũgeithie na wacoka kuo geithanie rĩ, Ĩĩ. ĩ gwaku Nĩ Kamere. ngwenda kũmũrũnga hau. Nĩ njiguĩte akĩgweta mũno, nĩ okaga Lakeview agathiĩ Kamere Beach. Kamere Beach ndĩrĩ gwakwa. Oh. Kamere Beach ĩ thĩinĩ wa Hell's Gate na yathiĩ mũno ĩkahutia Olkaria. Niĩ beach ĩrĩa ĩ gwakwa ĩtagwo nĩ handũ tũthiaga kũrĩa thamaki, hetagwo Central Beach. Oh, Central Beach. Ĩĩ, na mũno andũ mahetaga banda ĩyo, nĩyo ĩ thĩinĩ wa Lakeview. Oh, good. Iria rĩrĩ rĩhana atĩa? Hĩndĩ gwatuĩkanga nĩ rĩrahwa, thamaki nĩ ikuire mũno. Iria rĩrĩ rĩa Naivasha, na nĩ tarĩu kũrĩa gĩcũa-inĩ kwĩna kĩndũ kĩretwo blue economy, ũrĩa andũ mangĩona mbeca kuma maĩ-inĩ. Ndikana mwĩciragia atĩa ũhoro wa iria rĩu? Iria rĩrĩ, Kamau rĩ, wa mbere nĩ rĩagĩire maĩ maingĩ mũno kuma hĩndĩ ya mũiyũro wa maria marĩa nĩ rwaririkana nĩ rĩraiyũrĩte ũru mũno, na nginya rĩkaingata andũ, na no tũkũgweta ũhoro wa andũ acio maraingatirwo nĩ maĩ macio. Iria rĩrĩ nĩ rĩega mũno tondũ thamaki ciĩkuo, no thĩna ũrĩa wĩkuo kahinda-inĩ gaka rĩ, na ũrĩa wĩ thĩinĩ wa iria rĩu rĩ, wa mbere nĩ twareheirwo andũ metagwo Coast Guard. Aya. Na tũtirĩ twakorwo nao. Na Coast Guard nĩ kĩkosi gĩa thigari cia maĩ-inĩ. Cia maĩ-inĩ. Na gũtirĩ gwakorwo. Na gũtirĩ gwakorwo na Coast Guard Rĩu kũrĩa. Nĩ marokire. Nĩ marokire. Na Amerika na tũtarũ. Mena tũtarũ twao na mena station yao, mena prosecutor wao, makũnyita ndũgũtwarwo igoti-inĩ. Aca. Marakũrengera maũndũ mothe harĩa. Na Coast Guard ĩno rĩ, niĩ nĩ ndĩrenda kũmarĩria andũ arĩa marakorire Naivasha rĩ, nĩ andũ matoĩ maũndũ marĩkũ. Matiroĩ maũndũ mau. Matiroĩ maũndũ Atĩ macio. maĩ nĩ marangĩra. Ũguo nĩ tũrenda gũtwarithio kahora nĩo, na nĩ tũrenda ona county Kau government nĩ kega. ĩrore anake aitũ wega, tondũ Coast Guard agũkora iria-inĩ na neti, wĩ na neti, no nake oka kũrora neti ĩngĩ, agũkore na neti rĩngĩ namba 5, na arenda ũtege na neti namba 10, nĩ wanyitwo. Aya. Nĩ wanyitwo. Nĩ tũrenda gũkorwo na public participation njega ya Coast Guard na ategi a thamaki, nĩguo merwo raini yanyu nĩ ĩno na itũ nĩ ĩno, tondũ angorwo ti ũguo, iria rĩu nĩ rĩgũkorwo na kĩrĩro kĩnene mũno. Nĩ kũrehe mbara kũu. Nĩ kũrehe mbara. No kwagĩa na watho, na watho ũbuatwo rĩ, na onda ĩigwo rĩ, thamaki icio cigũteithia andũ o Othe. Na njuge atĩrĩrĩ, aici a thamaki rĩ, mũndũ ndakiraga ũguo ageciria gũthi kũiya. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũmapromotagi. Coast Guard acio moka, thigari iria cirarangĩra, ona arĩa mahetwo wĩra wa kũrora iria rĩu, nĩ ũndũ wa kĩ mwanake ũyũ rĩ nĩ arenda gũthi gũtega, no nĩguo athiĩ atege rĩ, akaga kũheo license ya kũingĩra iria-inĩ. Na kũrĩa kwĩna thamaki, kama ona nitangĩkĩrarĩra. Aca. Niĩ mũgũnda wakwa wĩ hau iria-inĩ, Ndike. na ici nĩ thamaki ndĩrona, Nĩ ũgũikia na nĩ kĩrĩa. njagire kũheo marũa, ngũikia neti na nĩ ngũtega. Rĩu nĩguo kũnina wĩici ũyũ rĩ, anake aitũ nĩ maheo license, na license ici rĩ, ciĩkĩrwo rate andũ mekũhota kwĩrĩhĩra, Afford, ĩĩ. tondũ anake aya nĩ arĩa maumĩte macukuru matarĩ mawĩra nĩ magire, na tondũ nĩ marahota kwĩyethera rĩ, he mbara ĩrarĩ kĩhoto nene mũno the other day ya anake acio makĩhũrwo nĩ borithi atĩ nĩ mareka sijui illegal whatever, nĩ maratega thamaki matahetwo marũa, kana nĩ mathondekete tũtarũ twĩ kũrĩa iria-inĩ tũratega thamaki. Ngeyũria atĩrĩrĩ, Kamau, tũtarũ tũtũ mũndũ atega rĩ na atũraga iria-inĩ rĩu rĩ, kĩroko kĩmwe nĩguo wamenya kwĩna tũtarũ tũtakoragwo na marũa, na githĩ ti kũrega warega kũnengerwo kĩrĩa ũnengeragwo nĩ andũ a maingĩra iria-inĩ nawe wamagarũrũka? Anake aitũ nĩ marorwo wega. Nĩguo, thank you. Haya, nĩ wageithio nĩ kuria wa Mheshimiwa Hotel Nakuru. Arauga tunakuenzi sana Muhesh Wanango, kuria wa Mheshimiwa Hotel Nakuru. Ĩĩ, etagwo Mũheci, twarĩ nake mbunge wengĩ. Arĩ chairman witũ wa committee ya justice. Ĩĩ, good. He mũndũ wĩtagwo Macharia wa Njovi Kioi. Arauga Wanango nĩ real MCA, great leader. Thank you. Aya, ũcio ũngĩ nĩ mũndũ ũratwo Macharia Limuru. Aranjĩra kamũgeithia Honorable Wanango, a man of the people. Thank you. We ni mtu ya watu, eh? Niĩ ndiendaga Message kuma nyingĩ kũrĩ nĩ andũ, irauga ũguo. Ndiendaga kuma kũrĩ andũ, Kamau. Ngwĩrire andũ nĩo indo. Ndũiguaga magĩgũthumbũra? Niĩ rĩ, Ndũkinyaga handũ ũkaigua rĩu aya nĩ ma ndĩrerire andũ macakaya ndarĩ kwĩiywo atĩrĩrĩ, niĩ gwakwa rĩ, gwakwa mũciĩ rĩ, Mũciĩ gwaku? Ĩĩ, nĩ niĩ Jehova etire ndungate andũ na njĩtire na gĩtũmi, na nĩ andorire na akĩona ũyũ mũndũrũme nĩ egũtoria, na ngĩra mũtumia wakwa, we ndũrĩ mwĩte gũtungata, ona nĩ ndĩmwĩraga ingĩkũra rĩ, na ndigũkũra na ihenya rĩ, wĩigue no ũrũgame gĩtĩ, ndũngĩrũgama ndĩ muoyo, tondũ we ndũrĩ mwĩte. Aca. We wĩtĩtwo kũndungata, hote gũtungata andũ arĩkũ. Aya. Ũguo niĩ andũ acio matinogagia, ona mangĩroka ũtukũ maroke mũthenya, matinogagia. Aya. Acio nĩo andũ akwa. Nĩguo, thank you. He mũndũ wĩtagwo Simon Wahome akiwa Naivasha. Arauga we don't have a serious institution of higher learning kũrĩa Naivasha, tuge ta university. No twende kũigua Naivasha University. Aya, ũcio ũngĩ nake nĩ mũndũ ũrenda ũgwete ndagĩka 2 tũhũmũke ũhoro wĩgiĩ title deeds cia Kayole. Ndeto icio nĩ ciũĩ, nĩ ũgũcimenya? Nĩ ngũcimenya. Ona ũcio wa kĩrĩa rĩ, institution rĩ nene thĩinĩ wa Naivasha rĩ, nĩ ngũmwĩra twĩ nayo thĩinĩ wa Lakeview, KWS institution, nĩyo nene thĩinĩ wa East Africa. Ĩyo ĩthomithagia ciana No, na maũndũ ma ĩrathomithia nyamũ. diploma, ĩgathomithia kĩrĩa ĩtathomithagia no degree. Na nĩ ndĩraririkana hĩndĩ ĩmwe twĩna mũhecimua Jane Kĩhara rĩ, tũkiuga nĩ tũkũmĩpush nĩguo ĩcoke ĩhote kũ over degree, na hau tũtikinyĩte, no institution twĩ nayo nene njega biũ. Ĩthomithagia maũndũ ma nyamũ? Ĩthomithagia maũndũ tourism. Oh, tourism. Oh, okay, maũndũ ma Icio ũgendi. ciothe, Ah, good. Aya, ũhoro wa Ũhoro wa title. Ũhoro wa title, Kamau rĩ, ũhoro ũcio nĩ ũkoretwo ũrĩ kĩcungumkuti mũno thĩinĩ wa Kayole, tondũ title ici cia Kayole cirehaga thĩna nĩ gũkorwo nĩ lease, na lease kũmĩcenjia ĩtuĩke title nĩ kwambata kĩrĩma. Na no hoe thirikari itũ ya mũgathe Uhuru, ĩngĩenda gũteithia andũ a Kayole mũno na Naivasha, ĩtĩkĩrie kũ devolve ũhoro wa lease. Wabici cia Naiva, cia mĩgũnda ici citungataga ũhoro wa lease ciume Nairobi Cithiĩ macinani. Cithiĩ macinani. Mũndũ ũcio nĩ arĩhotaga gũthiĩ kawabici kau akerwo ũrĩa egwĩka na ũrĩa egwĩka. Na njokerie mũhecimua Jane Kĩhara ngatho, tondũ nĩ arĩgĩte gũtũrehera nini clinic ya title, na atũrehera clinic ĩyo ya title rĩ, nĩho twathire kũmenyera maũndũ maingĩ ma mĩgũnda ya Kayole, maũndũ tũtangĩkamenya. Na tondũ governor nake ena titling program rĩ, nĩ tũrageria kũnyitithania mathĩna marĩa twerirwo nĩ andũ a RADS ũrĩa twagĩrĩire gwĩka nĩguo tũteithĩke. Mĩgũnda ĩyo rĩ ya Kayole, Kamau rĩ, nĩ njugaga yagũrĩtwo yarĩ ya ĩtagwo ya mbarĩ ya Njonjo, na magaĩte ĩka 2020 makaheo lease. Ĩka ici twendie ĩrĩ yaku, Kamau rĩ, ũgatũranga tũ plot. Watũranga tũ plot rĩ, we nĩwe ũtũraga na matha taitũ matharisi ĩrĩa na nĩ wendeirie andũ me gwaku, no maragwetha ũtukũ na mũthenya ũmanengere lease nĩguo matũrange, ũkarega. Nĩ ona ũndũ ũrĩa thirikari ingĩenda ĩtũteithie mũno nĩ andũ acio othe mendetie mĩgũnda ĩyo makompel macokie maneane lease icio, na angĩkorwo matikũneana, thirikari ĩna hinya cikanjo ciothe tũnengerwo taitũ ingĩ. Thengio. Reke ũreherwo gatubia, we ũnyuaga gatubia. Ndĩ wa gatubia niĩ, brother. Thengio. Tũikĩrie nĩ tũgũcokereria. Twĩna Simon Wanyoike Wanango, MCA wa gũthurwo kũrĩa Lakeview Ward, Naivasha, Nakuru County, na kĩama gĩtagwo TND, the New Democrats. Chairman wa kĩama akenaga mũno. Ti ta gũkũ kumagwo. Good, thank you muno nä gå thiä na mbere na kwä rorera Inoro TV. Twä na MCA wa Lakeview Ward kå rä a Naivasha, Mheshimiwa Simon Wanyoike Wanango. Tå rageithio må no nä må hä ndä wa Exhauster. For the first time må hä ndä wa Exhauster, nä ndona message yaku ndä gå kå TV-inä, aranjä ra må geithie må no, no mwä re akinyä re o hau tå gå thiä kũraya. Thank you. Tũgũthiĩ kũraya. Ũyũ nĩ shabiki witũ mũno kũrĩa kwa Inoro FM ngogoyo-inĩ. Ũcio ũngĩ nguona haha nĩ mũndũ ũranjĩra atĩa, Kamau ũria wa Nango, barabara cia Lakeview Estate irathiĩ atĩa? Njĩtagwo Kĩrigĩ wa Lakeview Naivasha, na korwo ndirahĩtia ndaigua ta waria ũhoro wa mbeca cia World Bank cigwaka mabarabara, no ũngĩkorwo hena ũndũ ũkwenda kuongerera nĩ ũndũ wa Kei, no wongerere. Ũcio Kĩrigĩ nĩ ndamũmenya, na harĩa ikaraga nĩ kũrĩa ndakwĩra estate ĩrĩa twĩtaga rĩu Lakeview, na nĩyo ndakwĩra twĩna 90 million ciao through kũhĩtũkĩra municipal board ya Naivasha, na nĩ mĩbango ĩrekwo kũrĩa tũkwambĩrĩria wĩra ũcio wa barabara. Haya, refari mwenyewe wa Inoro FM nĩ akũgeithia. Ĩĩ, ndamũmenyire kamwana. Ĩĩ, ge kamwana kahianaga ũguo. Ĩĩ, nĩ wa mbere gũgatwara Naivasha. Ribari ndoĩ Naivasha. Ndoĩ Naivasha. Hĩndĩ ĩyo ndanyitithanagia atangathi na macambĩki. Niĩ ndĩ wa mĩthako. Ũguo nĩ ndamwendete mũno. Na nĩ ndoigire nĩ ngwetha mwanake ũyũ. Ngĩmwetha, ngĩmũtwara nginya Naivasha, Naivasha. na agĩkoma na akĩrĩa thamaki hĩndĩ ya mbere. Ngĩcoka ngĩmwĩra, tondũ ndona wĩ mwanake mwega, ona ũhiki waku nĩ ngoka. Tũgĩthiĩ Bahati, twekĩre ũhiki wake Bahati. Ĩĩ, nĩ ndirikanaga ngĩona Jeff hĩndĩ ĩyo nĩwe warũgamĩrĩire ũhiki, marĩ na Wambũi wa Gĩthongo. Niĩ Inoro nĩ family. Thank you. Nĩ family harĩ Thank you, niĩ. thank you, thank you Muhesh. Thank you. Rĩu hena njamba ĩretwo Dan Naikuru. Aranjĩra, shukuru mheshimiwa, hiyo time kidogo amekuwa assembly amemake kuwa community health worker wataanza kupata 2K per month from this financial year, na huwa wanafanya kazi mingi sana. Alafu mwambie afuatilie bill za mayouth ya 2018. Kila MCA ako na mayouth kwa wodi yake. Naitwa Dan nikiwa Nakuru. Nĩ ngwenda kũhutia hau. Nĩ hĩndĩ tũrahĩtũkirie budget itũ, na Kamau, andũ acio waigua metwo CHV rĩ, na ya community health Workers. Workers. Andũ akĩwĩrutĩra, na kahinda gaka COVID ĩrĩ igũrũ ũguo rĩ, nĩo marorũra mĩciĩ kũrĩa kwĩna andũ acio marwarĩte, rĩngĩ kuona nĩ mararĩa wega, nĩ maranyua ndawa ũrĩa kwagĩrĩire, makariski maica mao. Thĩinĩ wa bũrũri rĩ, matiheagwo kĩndũ Onake. na matitambũragwo nĩ mũndũ, but I thank God. Nĩ andũ trained. They are not trained, no nĩ No kwĩrutĩra. nĩ matwaragwo tũcemina ũguo nĩ rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ, makonio ũrĩa magire kwĩgitĩra na kũhandwo andũ acio arwaru. Mũndũ ũcio na nĩ andĩkagĩra mũndũ marũa ma rĩbaro. Angĩũka gwaku mũciĩ one ũrĩa ũhiana rĩ, nĩ egũkũhe marũa, na wathiĩ thibitarĩ rĩ, ndũkwara raini, ũgũthiĩ wĩingĩrĩte. Andũ acio rĩ, thĩinĩ wa Nakuru County rĩ, twĩna 3,060, na ngĩka campaign rĩ, tondũ nĩ ndathiaga rĩ, nĩ ndamakoraga, ũgakoraga one health worker ena mĩciĩ 100 ĩrĩa ehokeirwo kũroraga. Kũngĩ nĩ ciana iria ciatigirwo nĩ aciari, rĩngĩ nĩ HIV, nĩo matungataga. Kũmenya ciana icio nĩ iranyua ũcũrũ ũrĩa wagĩrĩire, nĩ irathoma na nĩ cirakoma ũrĩa kwagĩrĩire. Athuri rĩngĩ mateirwo nĩ atumia, nĩ akũrũ, atumia akũrũ, cionje icio nĩo marũmbũyagia. Na ndarĩ mũcara. Ndarĩ mũcara. No twaingĩra rĩ, na njokerie Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kwenda ũndũ ũcio rĩ, ndathiĩ assembly rĩ, nĩ ndahirwo gĩtĩ kĩa mũnini wa chairman wa committee ya health. Ũguo na kũpush agenda ya kũhĩtũkĩra kamĩtĩ ĩyo rĩ, we did it as a committee, na ĩkĩhĩtũka, na nĩ tũramahĩtũkĩirie. To start with, tũrendaga kũmambĩrĩria na kĩndũ kĩega, no budget tũrona ndĩratwĩtĩkĩria, no tũrauga tũngĩambĩrĩria na kanyamũ kanini ga kũ appreciate rĩ, mũndũ ũcio no ngĩmũgũrĩra thabuni rĩ, nĩ ekũigua nĩ a nĩ thirikari. Ũguo thĩinĩ wa budget itũ nĩ twekĩrire mbeca, na ciao. Gavana agĩtĩkĩra, na nĩ marĩonaga kanyamũ kanini. Good. Harĩ ũndũ ũngĩ wagwetwo hau wa rĩrĩ, Mayouth. wa mayouth, youth. Na bill ya mayouth, na thĩinĩ wa budget ĩno itũ ya Nakuru rĩ, bado andũ aya intern rĩ, nĩ tũroigire thĩinĩ wa wodi nĩ tũrĩmahe angorwo nĩ taniĩ, ona budget itũ yathiĩ through, nĩ kwĩrwo angĩkorwo nĩ andũ 10 rĩ, ngũmoya arĩa a university na a diploma, nĩ marĩheagwo kĩndũ kuma thirikari ya county mahote gũteithĩrĩria mawĩra thĩinĩ wa county. Ndinanyita. Githĩ gũtirĩ ma intern? Ĩĩ, mũndũ mũndũ ũthomeire wĩra no Ũthomeire nĩ hĩndĩ arenda kũmenya nĩ wĩra. Hĩndĩ arenda kũmenya wĩra. Na kaingĩ mathiĩ angorwo nĩ ta county marenda kũ gain experience ũguo rĩ, matiheagwo kĩndũ, nĩ tũrĩmaheaga. Na tũrĩmoyaga rĩrĩ kuma mawondi-inĩ. Angorwo nĩ ta Lakeview rĩ, ndĩna my son is an engineer. Ndaheana an example. Na ndarĩ wĩra na no ende kũruta wĩra na county ateithagĩrĩrie, nĩ tũkũmuoya tũmũingĩrie na aheagwo kanyamũ kanini ga kũ appreciate handũ ha gũikara mũciĩ. No nake arute wĩra na thirikari. Arute wĩra na thirikari. Ti private. Ti private, nĩ thirikari. Haya, good. Wanyuki Wanango, ya atĩrĩrĩ, nĩ wageithio nĩ Mwangi wa Hirarĩ wa Forward Sacco. Thank you. Aranjĩra mũrĩ ndũgũ, mũrĩ arata. Nĩ ndagĩthĩka. Ngwenda gũkũria atĩa, nĩ wathurwo na kĩama gĩtarĩ gĩa thirikari, na twaiguaga atĩ wathurwo na kĩama gĩtarĩ gĩa thirikari gũtikuoneka maendeleo, anga tũbeca nĩ tũgwĩkwo atĩ ngĩigua ndikana ciakĩrĩ ciaca kana nĩguo nowe ndakĩigua ta wĩkĩte maũndũ na ndũrĩ wa kĩama gĩa thirikari. Kamau, icio ciarĩ siasa. Na siasa gũtirĩ ũndũ mũndũ ateragwo. Nĩ ndirikanaga ona mũthuri mũrata wakwa na tũrĩ ũrata mũno rĩu nake rĩ, andũ matingĩecirie nĩ tũgaikara thĩ na ngavana twaranĩrie. Na ũmũthĩ tũikaraga tũkaria gĩkĩ kĩmwe. Tondũ andũ acio a Lakeview nĩ mamũthurire na nĩ marathura na nĩ aramenda. Ũguo no nginya maendeleo mathiĩ. Alafu hĩndĩ ya budget rĩ, gũticagũragwo atĩ wodi ĩno nĩ ya upinzani na ĩno ti ya upinzani. Aca. Cithiaga ũndũ ũmwe na nĩ kũtegemeagĩra rĩrĩ na mũtongoria we mwenyewe. Kamau, kwĩ mbini cihutagio, kwĩ mbini cihutagio. Ndakwĩra nĩ twaragia na gavana na nĩ personal friend. Next week nĩ agoka Lakeview Wednesday. Ndangĩũka gwatho yake, aroka kwa mũrata wake. Ndangĩũka kwa mũndũ wahũraga thĩinĩ wa campaign. Aca. Aroka kwĩ mũrata wake mũruti wa wĩra. Kahinda ndĩna mĩeri 7 kuma ndathurwo. Ndehĩtithirio mweri 15 Januari, ũguo nĩ mĩeri 7 mĩega mĩthiru. Na Kamau, ingĩgũtarĩra maũndũ marĩa njĩkĩte rĩ, na thiri ĩngĩ ĩmwe ngwĩre nene mũno. Kamau, ndũngĩruta wĩra wĩ wika atĩ tondũ nĩ wathurirwo. Aca. No nginya ũnyitane na atongoria arĩa angĩ. Ingĩkorwo itarĩ na relationship njega na mũhecimwa Jane Kĩhara, ndingĩruta wĩra. Ingĩkorwo tũtiraiguithania na gavana, ndingĩruta wĩra. Angĩkorwo ona president, ndingĩruta wĩra, tondũ harĩ project ciroka kuma national na gũtingĩtuĩka niĩ nĩ ndĩramũkanyanga oige project ĩyo ĩthiĩ kũu. Ĩgũthiĩ kũngĩ. Ĩyo thiri rĩ, kũringana na mĩaka yakwa rĩu ĩrĩa ndĩnayo rĩ, na kĩũga gĩkĩ ndĩnakĩo rĩ, niĩ nĩ njũĩ thiri ya gũikara na atongoria. Na no ngwĩre mĩeri ĩyo 7 rĩ, nĩ ndĩrarĩkirie thibitarĩ ya Kayore. Nĩ barabara thaa ici tũraria nawe rĩ, kwĩna atumia me kũu na matinga. Thibitarĩ ũrakire na mĩeri 7, Wanango? Nĩ ndakĩte hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ ndathurĩtwo, no ndĩarĩ ndĩku. Ũyũ wa wokire akĩrega kũmĩrĩkia. Gũtirĩ ũndũ yekirwo. Mĩaka 2 na nuthu. Gũtirĩ ũndũ yekirwo. Gũtirĩ ũndũ yekirwo. Kaĩ andũ nao. Na ndagĩka ĩno rĩ, nginya rũgiri rĩ, njĩkĩte rũgiri rwega mũno na nga make sure kũu thĩinĩ nĩ kwega na facility nĩ ĩrathiĩ ũrĩa na nĩ ĩrahudumĩra andũ makĩria ma 2000 hau Kayore, tondũ maroima nginya andũ arĩa tũriganĩtie nao. Ndakwĩra barabara thaa ici nĩ gũthondeka ndĩrathondeka thĩinĩ wa Kayore. Matawa mũrika mũici rĩ, ndĩrekĩrire matawa 25 na ndĩna mangĩ 20 maroka marĩa ngũ make sure nĩ makana nĩ makia Lakeview yothe nĩ ũndũ wa ũiguithanio wakwa na thiri na kũgĩa na ũgĩ ta ndutura na wara mũceke ta nyamũ ya thĩ. Ũkamenya kũrĩa indo irĩ. Ndaribu kĩrĩa Thank you. maendeleo magoka rĩngĩ. Na ũrĩa Sami wa Samtech na ikura njĩra ngeithiria Wanango tondũ nĩ atũmire thiĩ Mombasa rita rĩa mbere mũcemanio wa mashabik tũtwarĩtwo nĩ Inooro FM. Ũcio nĩ ũhoro wa ma, ndĩrakwĩra niĩ rĩ, Wanjirie gũcokanĩrĩria andũ tene. Niĩ ndambĩrĩrie gũcokanĩrĩria andũ Ũndũ tene. ũcio nĩ ũrangenia. Na nĩ kĩheo. Tũthiĩ rĩrĩ, nĩ ndaigua wagweta thibitarĩ gũtungata kaĩ kwanyu Naivasha ĩrĩ andũ aingĩ atĩa? Nĩ kũrĩ ciwa? Siwa rĩ, gaciwa karĩa ge thĩinĩ wa Naivasha taũni, Kamau rĩ, ona gakirwo tũtarĩ aciare niĩ nawe. Ĩĩ, tondũ Hĩndĩ ya mũthũngũ. Karĩ ka hĩndĩ ya mũthũngũ. Na gaciwa gaka rĩ, gathondeketwo karĩ ga gũkĩta harĩ andũ 20,000 na nginya ũmũthĩ nĩko gatungataga Naivasha yothe. Naivasha yothe Na rĩu ndĩrona ta population nĩ makĩria ma 200,000. Ũguo nĩ ĩrenda kũpanu kũ expandwo na ĩkĩrwo nyamũ nene. Na nĩkĩo kaingĩ wona Naivasha hĩndĩ ciothe kwoira rĩ, hĩndĩ ciothe kũngiura no nginya cihũre, tondũ manhole imwe cirĩ open to the air. Ũguo maria maingĩra rĩ, nĩ cikũhatĩkana na gĩko kĩrĩa kĩrathiĩ cikahũra. Cikahũra na ciahũra ithiaga iria-inĩ. Ĩĩ, na hau wagweta nĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ, harĩ sewer line tũrekĩra kana ĩrekĩrwo nĩ thirikari ĩgereire Kayore. And I want to make this point very clear. Tondu kuri andu marahenio ate muberethi ucio ni wa Kiroce. Muberethi ucio ti wa Kiroce. Ndoiga mbere ya kamera ĩno ya ndĩmĩte National TV. Na nĩ National TV. Ate muberethi ucio kahinda-inĩ gaka rĩ nĩ wa thirikari. Ti wa mũndũ. Ti wa mũndũ. Na nĩkĩo kĩratũmire Keniha yoe muberethi ucio ĩũrute kũrĩa highway tondu highway nĩ ĩrako ĩgererio estate-inĩ ya Kayore nĩguo andũ arĩa me Kayore mateithĩke majoini cioro ciao thĩinĩ wa ciweo. Ũguo very soon cioro cia marima thĩinĩ wa Kayore will be history. Na nĩ wega tondũ ũndũ ũcio wekĩka during my tenure. That is an achievement. Oh yes, thank you. Aya, rĩu wagweta ũhoro wa maĩ ndaririkana kĩrĩa atĩ kũngiura nĩ gũbura ndagi mũno. Kũrĩ andũ maingatirwo hĩndĩ ĩno kũraurĩte iria rĩgeka atĩ tiguo andũ acio ũreciria atĩ ũhoro wao Kamau andũ acio maingatirwo wa mbere nĩ ndĩmaiguagĩra tha mũno tondu ona ingĩ nĩ mahurũkĩte. Oh pole. Tondu andũ acio marĩ plot-inĩ ciao makĩte na maikaraga na starehe na ciana ciao. Na hĩndĩ ĩrĩa maĩ mokire makĩingatwo rĩ nĩ mĩciĩ mĩingĩ nĩ mĩciĩ mĩingĩ thĩinĩ wa Kĩhoto mambatire gũthiĩ gũkombora nyũmba na mũndũ ndeharĩrĩirie nĩ na ciana cukuru. Rĩu ũrakora mũndũ tawe wĩna family yaku ũraikaraga nyũmba ya self contained ũrathiĩ ũgakomboraga single room. Niko bedroom, niko kitchen, niko sitting, niko everything. Na tondu maĩ nĩ mambĩrĩirie gũcoka rĩ andũ acio tũro wao nĩ ũritũhĩte mũno makona kaba gũcoka kũ kũrĩa na nĩ macokete Kamau na ingĩenda ũthiĩ kũu no wĩiguĩre andũ acio tha. Rwagĩ rũigana ũguo ndĩrarĩ kuo mũthenya ũngĩ ona hwaĩ ndĩrarĩ kuo andũ acio mararĩo nĩ rwagĩ mũno na nĩ ngũ appeal mbere ya TV ĩno andũ a rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ ndamũthaitha cerani Kĩhoto thiĩ ni mũhũrĩre ndawa kũu cia kũraga rwagĩ tũjarie ũhoro wa mũndũ ũrĩa mũndũ ũcio ndaracoka kũrĩa nĩ mĩtheko aracoka tondũ nĩagire mbia cia gũkombora nyũmba nĩ arenda mwana wake athiĩ cukuru harĩ mũtumia ũrandũgamĩrĩire ndĩ mathiko aranjĩra mũhecimiwa ciana ciakwa itirĩ cirathiĩ thukuru ndirĩ na gĩa kũrĩa na nyũmba yakwa ĩha Kĩhoto nengera mbeca ngombore rori njoke maĩ-inĩ macio. Mũndũ ta ũcio ũngĩmwĩra atĩa? Ndũthiĩ nake gwake gwaku ndũhota kũnyita mũciĩ ũcio. In fact na ndirarĩ na mbia ndĩramwĩrire my dear sister ndirĩ na mbia kahinda-inĩ gaka no Ngai andeithia nĩ ngũgũteithia na nĩ ũgũcoka Kĩhoto. Ũguo noguo ingĩhota gwĩka. Ũguo andũ acio ndĩroiga atĩrĩrĩ nĩ merĩtwo nĩ thirikari nĩ megwetherwo mũgũnda kũndũ kũngĩ no niĩ tondũ ndakwĩra ndindaga kũu ground rĩ maoni mao aingĩ rĩ nĩ macoke maroiga marenda gũcoka Kĩhoto Kĩhoto kũu kwao. Ũguo ithuĩ ta thirikari ũrĩa tũngĩka rĩ nĩ gũteithĩrĩria andũ acio macoke. Angĩkorwo thirikari nĩ ĩgeciria kũgũra mũgũnda rĩ ĩkagũra mũgũnda me kwao. No ĩkũngĩkaraha rĩngĩ ningĩ Kamau ũndũ ũyũ rĩ rita rĩa mũico hĩndĩ ĩrĩa wĩrĩgĩte gwĩkĩka rĩ iria rĩu rĩaiyũrĩte 1962 1962 we warĩ kũ niĩ ndarĩ kũ. Ũguo tondũ history twĩragwo nĩ ĩcokagĩra rĩ angĩkorwo ĩgecokera thutha wa mĩaka ĩyo rĩ hĩndĩ ĩyo yakinya rĩ arĩa makorwo kuo hĩndĩ ĩyo rĩ nĩ makebanga. Karanja wa Mariamu nĩ akũgeithia na Karanja wa Mariamu arauga atĩrĩrĩ Wanango nĩ ũkoretwo na ikuru ĩno na wĩ neighbor yake. Ask him budget had a big problem in debt serving how he ranks service to delivery between the first two governments cia Nakuru County thirikari ya mbere ya governor Kinuthia na thirikari ya kerĩ ya governor Kinyanjui. Ũcionaga atĩa thirikari icio nĩguo wa Mariamu arenda kũmenya. Wa Mariamu rĩ nĩ mũjumbe mwenzangu na nĩ neighbor yakwa hau na nĩ mũndũ mũrata wakwa na nĩ araheirwo gĩkombe ngerenwa nĩ ngwenda ũrĩmwĩta haha nĩ araheirwo ngerenwa ya the best MCA ndinamenya nĩ ndĩrenda njĩre atĩrĩrĩ nĩ best na mwena ũrĩkũ kũhanyũka ĩ kana nĩ kũrĩa kana nĩ kĩĩ nĩ egũka tũtarĩrie haha. Wa Mariamu no nĩ mũthuri mwega arĩ mwarimũ na tũriganĩte Naivasha East kũrĩa kwarĩ kwa mũrata waku etagwo Mheshimiwa Ithuki nĩwe wacokire kuo. Na budget ĩno rĩ ngĩcompare na iria twanakorwo nacio tondũ ndarĩ thirikari ĩrĩa ĩngĩ rĩ ĩno nĩ one of the best budget thĩinĩ wa Nakuru County. Na reke ngwĩre Kamau gũtirĩ kĩndũ kĩega na gũkorwo na andũ athomu na andũ marenda marahota gũtaũkwo. Na hĩndĩ ĩmwe andũ nĩ monaga gavana tarĩ kũhũrwo arahũrwo nĩ MCA na ndakoragwo akĩhũrwo. Budget ĩno hĩndĩ ĩrĩa yokire rita rĩa mbere rĩ nĩ twambire kũmĩng'athĩria na twamĩng'athĩirie nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩmwe tondũ nĩ twendaga kwĩrwo atĩrĩrĩ budget ĩyo ĩrĩa ĩngĩ ya mwaka ũrĩa ũngĩ rĩ twamĩhũthĩririe atĩa Mbia iria kwa mũhiano rĩ, gwakwa rĩ, ndĩna barabara ndahete mirioni 10, no contractor rĩ aheirwo mirioni 8. Mirioni ici ingĩ 2 rĩ ciathire kũ? Ciĩha? Tũreherwo ngiria list ĩyo yothe ya ward ciothe, tũmenye mbia icio kana ciĩho kana itirĩ ho, nĩguo tũkĩbudget mwaka ũyũ rĩ, onacio tũcibudgetere. Na governor nĩ atũnengerire indo icio na tũkĩbudget, no compared na iria ndanakorwo nacio, this is one of the best budget. Aya, good. Ciũria igĩrĩ tũrĩkie ũkiugaga ũhoro. Ruth Wandu aranjĩra atĩ aikaraga mũhaka-inĩ wa Hell's Gate na Lakeview. Maĩ nĩmo thĩna gũkũ gwitũ. Ruth Wandu, maĩ border-inĩ ya Hell's Gate na Lakeview, itũra rĩtagwo Rũriĩ. Ũcio ũngĩ nake arauga atĩrĩrĩ, mũberethi waumire kũmba angĩkorwo ti wa Kĩroce. Ũcio ti kũnyita atananyita. Ndoiga mũberethi ũrĩa warĩ wa mbere rĩ, ũrĩa Kĩroce ekĩrĩte rĩ, wagereire highway, na highway ĩyo nĩyo ĩramomorwo, nĩyo ĩno Rironi, Mau Rironi Summit. Mau Summit Road. Na Keni harĩ nĩ ĩreheria indo icio iria ciothe Ci ciĩ thĩinĩ wa barabara nĩgetha yakwo nĩguo yakwo twakĩrwo na bara. Tondũ Kĩroce nĩwe weĩkĩrĩire rĩ, rĩu nĩ ũreherio nĩ thirikari, ũcokio ũcokio ũgerere harĩa hagĩrĩire, na thirikari ĩkaũgeria handũ harĩa ũkũhota gũcabu andũ angĩ, no ti mũndũ ũmwe. Ũguo mĩberethi ĩno rĩu ĩrekĩrwo rĩ, ĩyo ndiumĩte gwa Kĩroce. Ũcio nĩ contractor na ahetwo mweri 1.5 akorwo arĩkĩtie wĩra ũcio, ahetwo nĩ Kenya. Good. Aya, maĩ ũkiugaga ũhoro wa Nango. Storm water, storm water Kamau rĩ, Ũyũ ũyũ nĩ makũnyua nĩ kana nĩ makũnyua. Hii tondũ rĩrĩ, naomba uniulizie Mhesh Wanango, wale watu tunaishi pale Rurie kwa boda ya Hell's Gate Ward na Lakeview Ward, anapangaje kuhusu maji? We are suffering. Ruth Wadu. Oho, kau kaũndũ nĩ kahũthũ, Kamau. Nĩ njũĩ kwĩna thĩna wa maĩ kuma ha mũikamba ũguo iga gũthiĩ na maĩ ma Naivasha Water matikinyaga kũu, na thĩna nĩ pressure, pressure ĩkaga gũkinya, na twĩna Karanja wa Mariamu ũcio wa kwarĩria hau rĩ, kũhĩtũkĩra andũ metagwo Surmak rĩ, thĩinĩ wa Naivasha me hau harĩa Maryland rĩ. Maryland nĩ Kayore mwena wa rũgongo, nĩ wonaga ĩ kĩrĩma igũrũ, harĩa kĩrĩma igũrũ biũ rĩ, nĩ maratũheire mũgũnda. Mũgũnda ũcio rĩ, nĩguo tũrenda gwaka overhead tank ĩkorwo ĩrĩ igũrũ biũ, nĩguo maĩ macio nĩ mekũhota kuma na mabũrũ Naivasha yo Yothe na gravity. Na gravity. Ũguo very soon thĩna ũcio nĩ ũgũthira. Good. Koguo nĩ considerate Consider it done. Done. Na haha Unity Primary rĩ, he maĩ ndĩrenjire, na governor nĩ agoka kũmaraunchi Wednesday. Maĩ macio rĩ, ti ma cukuru peke yake, tondũ nĩ tũramathondekire na tũrekĩra sora, ũguo gũtirĩ ngarama cukuru ĩrathiĩ. Maĩ macio moima rĩ, nĩ tũrenda mahũthĩrwo nĩ cukuru na community, na nĩ megũteithia andũ acio. Thengiũ mũciĩ Wanango. Rĩu ndĩrenda uge ũhoro na ũkiuga ũhoro rĩ, nĩ ngwenda ũtare andũ aya akwa maigua rũthiomi rũrũ, harĩa tũrĩ nĩwe twĩha, harĩa tũrorete na harĩa tumĩte. Ĩĩ. Thengiũ mũno, thengiũ mũno, Kamau. Wa mbere nĩ ngũcokia ngatho nĩ ũndũ wa kũnjĩta thĩinĩ wa station ĩno, Inoro TV. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana, na nĩ tũkenaga rĩrĩa tũgũka. Ona tũtarĩ gũkũ nĩ tũkenaga tũkĩmũthikĩrĩria. Thengiũ, thengiũ. Na tondũ twerekeire handũ hatui handũ haritũ, Kamau, niĩ no njĩre rũrĩrĩ, wa mbere, mũthamaki nĩ mũthamaki. Niĩ njuge ta ciugo ciraririo nĩ mũtongoria ũngĩ, no nyende mũtongoria witũ agĩthiĩ ritaya agathiĩ na gĩtĩo, na ndingĩenda gũkona kĩũndũ ndonire haha Uhuru Park, ndiũĩ kana nĩ hĩndĩ ĩrĩa Kibaki ehĩtithagio Moi akĩinũka, matharau marĩa Moi ekirwo. Niĩ ndingĩenda, ingĩenda rũrĩrĩ tũnyitane, twarie na rũthiomi rũmwe, na tũranie nĩ harũĩ rwatereire mũkaro, tũcokanĩrĩre na atongoria aitũ rĩ, aya akwenda nĩ ũndũ wa nda ciao rĩ, na arĩa matare na arĩa agũtongoria matarenda nda ciao rĩ, tũikare thĩ ta rũrĩrĩ rũmwe, ta nyũmba ĩmwe, twarie na tũranie tũthiĩte kũ, tondũ ti kuga thutha wa Uhuru rĩ tũtigathana. We have the numbers, mirioni 8 rĩ. Ona rĩu Wanango angĩrũgama na muge ciothe mũgũitĩrĩra kũrĩ Wanango rĩ, nĩ nĩngakorwo ndĩ president. Twarĩirwo nĩ ciaũ rũrĩrĩ, twarĩirwo nĩ ciaũ ndũrĩrĩ iria ingĩ nĩ gũcokanĩrĩra ciracokanĩrĩra, no ithuĩ twatua gũcokanĩrĩra hanini kwaria ũhoro wa rũrĩrĩ rwitũ nĩ ũkabira. Ndamũthaitha, rekeni twarie na mũgambo ũmwe, na Ngai tũhoe tũkorwo na thayũ mũnene mũno na bũrũri. Ngeithi iria ciarĩ kuo na iria ciĩkuo ciothe, gũtirĩ ngeithi itarĩ na bata. Ngeithi cia Ruto ciĩna bata na mũtongoria, na cia rĩera ciĩna bata. Ngai wa muoyo ũnyitithanie andũ aya, Ĩĩ. tondũ twĩna bata na bũrũri witũ. Thengio, thengio nĩ kũmarĩria. Ĩĩ, nĩ tũcirangaga nao rĩmwe. Thengio, thengio Wanyoike Wananga. Asante sana. Asante. Wacoka Naivasha, mageithie mũno. Nĩ ngũmageithia. Rĩrĩa tũrĩ ona ihinda twĩna Njoroge tũrĩũka kũrĩa thamaki. Rĩu ti rĩrĩa muona ihinda, ona mũngĩciria kuma haha haha nĩ ithaa rĩmwe gũka, ũkani thamaki ĩgũkorwo ĩrĩ tiari na mũkue ciothe. Ĩĩ, na tondũ nĩ ũnjĩrire tũthĩnje kabũri kangĩ rĩ, nĩ ngũthĩnja ka bamĩrĩ ya Inoro Kabisa. Tũrĩanĩre. Nĩ gĩa kũu. Thank you. Thengio Wanyoike Wanango, MCA wa Lakeview, Nakuru County. Ndereti tũgũkinyia hau nĩgetha Njoroge wa Gĩthĩnji ndona ena ũhoro mwega mũno mena Sera Kahiũ, expert wa maũndũ ma technology na ũhũri wa biacara cia online, ũrĩa ũngĩhũthĩra thimũ ta ĩno kana mũtambo ta ũyũ ti kũrumana gũthũkũma mbeca. Kĩu nĩkĩo gĩthomo kĩrĩa tũgũkorwo tũgĩthomithio. Ndingĩehera handũ harathondekwo mbeca. Njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe, kĩndũ thũire Wanango no inoki. No mehemehe. Thengio. Thank you, asante.